Mwathani imegharimu tu mkono wako. Twagetio na gwatwa hinya mwira ona hivyo family association tugitira kuma kuri ndwari ire cingitwegeka ira cingiuma miena na mwena. Mwathani no twoe ũgima mwĩrĩ ũgũtũkĩte kũgũla makĩgongona-inĩ gĩkĩ twote mũirigo waku wa Roho Mũtheru ũcio ũrangagĩra andũ aku makagĩa na ũgima wa mwĩrĩ. Tũigĩre Jehova Ngai ũgima ũcio Jehova Ngai ũkinyĩre mwana wa ithe witũ ũcio twarirĩria Jehova Ngai akaumbũra. Mwathani nĩ ũmuonetie twatha moko-inĩ maku we mwene muoyo we mwene matukũ maitũ oyo magerete marohi-inĩ rwaku twoya kũgwa moko-inĩ maku na kuga wendi waku Ngai rũrĩ mũndũ ũngĩgarũra. Wendi waku nĩ wa bata mũno ũcio tũrahoya wĩkĩke. Our humble prayer this afternoon. Mwathani andũ kũrĩ macoka marehe indo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩrĩ macokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩire makĩririkana Mwathani nĩ twakinyũkĩtie makinya marĩa makinyũkĩtie na Mwathani makagũcokia ngatho ona ngĩ nĩ kũrĩ maũndũ hihi marenda ũmekĩre. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ hitho-inĩ. Ririkana ngatho icio Mwathani na ũciamũkĩre ũrĩ igũrũ matu-inĩ. Ona ici cia mũraitha witũ gwĩtwo Godwin Mwathani Kĩng'ori ũcio wĩ bũrũri wa kũraya waugire sad Mwathani nĩ igũo tũkĩaria kĩgongona-inĩ nĩenda gũcokia ngatho na nĩacirehe o Mwathani ona kũu arĩ Mwathani. O Jehova ngĩthiĩ na mbere na kũmũhe nyingĩ ona thiĩ na mbere na gũsupport na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ waku. Ona angĩ marĩ diaspora Mwathani tũramaririkana marĩ district-inĩ itiganĩte Jehova Ngai no maratũigua na no maratuona. Mwathani marathimĩre kũrĩa marĩ Jehova Ngai no maririkanagie kĩgongona kĩrĩa moimire kũrĩ indo ingĩ ciarehwo nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nacio icio Ngai nĩ iria ugĩte tũtigoke nyũmba yaku moko matheri Mwathani tondũ wa tha ciaku tũkagũciamũkĩra oro nacio Mwathani cirathime andũ aku magacoka gũthiĩ mawĩra-inĩ marĩa magũcoka gũthiĩ kũrĩa mautĩte indo icio Mwathani maririkane. Arĩa mandĩkĩtwo Mwathani wĩra wa mweri maririkane. Arĩa marĩ na biacara Jehova Ngai ciririkane. Arĩa mamũkagĩra na njĩra o yothe mamũkagĩra nayo kana ya kuonjorithia indo iria ũmahete kũrĩa maigithĩtie o njĩra o yothe kana mĩgũnda Mwathani o njĩra o ciothe twahoya promotion yaku twambatie ngathĩ ĩmwe na nginya ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha Mwathani tũhote gũkũrutĩra wĩra waku tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũiguaya. Ona ngĩenda matambũrũkia moko tondũ wa cukuru tũrenda gwaka Mwathani mbeca ici Jehova Ngai no cia ũtungata wa wĩra waku rĩrĩa tũrĩeheria mabati kanitha ũyũ na tuone mwaka wa cukuru ĩrũgamĩte ihana kanitha itũ Mwathani ngumana no gwacio nĩ gũcokerera kĩrathime cio matambũrũkia moko na ona ngĩ magũtambũrũkia thutha ũyũ Mwathani nĩwe ũheanaga tũhe Jehova Ngai tũhote gũtungatĩra tũrĩa wĩtĩkio Mwathani nĩwe twahoya twe Mwathani ũgũtũigũra na ũgũtũhingĩria tondũ ũrĩ Ngai ũrũmagĩrĩra kiugo gĩake tũrĩa werire Jeremia. Tũmĩra kiugo gĩaku Jehova Ngai gĩa gũtũrathima o tũguo twakũhoya o thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo mũnake witũ Baba nĩkĩo twakũhoya na twagwĩtĩkia. Ihinda rĩngĩ rĩega tũthomerwo ithoma ritũ na tũgũthomerwo nĩ P.C.E.A na rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 26 from 12 to 32. Karibu Kibe. Genesis 26 twambĩrĩrie 12 tukinyie 32. No twambĩrĩrie. Nake Isaka akĩhanda irio bũrũri ũcio na kĩo kĩmera oro kĩu nake Isaka akĩhanda irio bũrũri ũcio na kĩo kĩmera oro kĩu akĩgetha maita igana ma iria ahandĩte. Nake Jehova akĩmũrathima nake mũndũ ũcio agĩgĩtũũgira
agigithie agikiragiriria agikiragiriria gutungira o nginya agituika mundu wa bata muno. 14 nake akigia na indo cia thakame bururi wa mburi na ng'ombe, na agikigia na mucii munene. Nao Afilisti makimuiguira uru nake na riri Afilisti magikorwo mathikite ithima ciothe iria ndungata cia ithe cienjete matuku maria Ifuraimu ucio ithe wa ari muoyo, magasihuria tiri. Nake Abimeleku akira Isaka atiri, ukira uthame ututhengere tondu ni ugite na hinya muno gutukira. 17 nake Isaka agigithama kou agithie akiamba hema ciake gituamba-ini kia Gerari agitura kuo. Nake Isaka agicoka agithikuria ithima icio cia mai, o icio cienjetwo matuku maria Afilisti o icio ciathikitwo matuku maria Afilisti macithikite. Nacio ithima icio nacio ithima icio agicitua o maritwa maria ithe acituite. 19 nacio ndungata cia Isaka ikienja irima gituamba-ini igikĩenja irima ituamba-ini igĩkĩona gĩthima kĩrĩa maĩ matherũkaga. 20 nao arĩithi o kũu Gerari magĩkĩgĩa ngarari na arĩithi a Isaka, makiuga atĩrĩ, maĩ maya nĩ maitũ. Nake agĩtua gĩthima kĩu Eseku nĩ ũndũ nĩ mogitanire nake. Ningĩ 20 ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ kũu onakuo magĩgĩkararanĩria, nake agĩgĩtua Sitina. 22 agĩthama kuo agĩthiĩ akĩenjithia gĩthima kĩngĩ na kĩu matigana gũgĩkararanĩria, nake agĩgĩtua Rehobothu akiuga atĩrĩ, nĩ tondũ rĩu Jehova nĩ atuonetie ũikaro mwariĩ na nĩ tũkũhambĩra bũrũri ũyũ. 23 ningĩ akĩambata akiuma kũu agĩthiĩ Birisiba, nake Jehova akĩmumĩrĩra ũtukũ oro ũcio akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai wa thoguo Ibrahimu, ndukanetigĩre, amu nĩngũikara o hamwe nawe na nduĩke o wa gũkũrathima na ngũthegerie mbeũ
nĩ ũndũ Ibrahimu ndungata yakwa, nĩ ũndũ Ibrahimu ndungata yakwa nake agĩgĩaka kĩgongona o handũ hau, agĩthathaiya Jehova akĩmũgwetaga na rĩtwa, akĩamba hema yake kũu, na nĩkuo ndungata cia Isaka ciaikarire. Nĩkuo ndungata cia Isaka ciokire kwenja gĩthima. 26. Hĩndĩ ĩyo Abimeleku agĩthiĩ kũu we, oimĩte Galilali mena mũratawe Ahuzathu na Vikolu mũnene wa ita ciake. 27. Nake Isaka akĩmoria atĩrĩ, mũgũka kũrĩ niĩ nĩkĩ? Kuona atĩ nĩ mũthũire na mũkĩnyingata kwanyu. Nao makiuga atĩrĩ, nĩ kuona tuonete hatarĩ nganja atĩ Jehova arĩ hamwe nawe. Tũgĩkiuga atĩrĩ, nĩtũgĩe na mwĩgeko, hakĩgĩe mwĩgeko harĩ ithuĩ nawe, tũkĩgĩe kĩrĩkanĩro nawe. 29. Atĩ ndũrĩ ũũru ũgatwĩka ona ũrĩkũ, ona